na ndina gikeno kia Ngai na ngamenyererwo ni Ngai na ngarithio ni Ngai wega na uhotani wa Ngai witu ukonekana iguru ria maundu mothe. Weekend yaku irahanaga atia? Nie yakwa irari njega na no nyonete guoko kwa Ngai. Ni gitiritwo ni Ngai tondu ugitiri niguo urabatarania mahinda maria turi na mahinda maria turatura. Uguo hinya no torania wa Ngai witu ni wonekanite iguru ria maundu mothe no gitiri wa Ngai witu ukonekana ni tondu wa tha ciake no tugi wake. Uguo Ngai akurathime muno muno na gwike wega na utugi wa Ngai witu ukorwo uri iguru riaku na thayo wa Ngai witu ukorwo uri iguru riaku. Hinya no nene ni wa Ngai witu no torania na thayo ni cia Ngai. Mwathani arogocwo. Wi karibu sana thiini wa Theophilus TV, kigongona-ini gia Theophilus TV, na wi karibu sana mwena wa YouTube, wi karibu sana wewe mwena wa fan page. Ngai akurathime muno muno na gwike wega na Ngai aguturie wega-ini wake na utugi-ini wake thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai akurathime muno. Ni tukuingira thiini wa mahoya nigetha tukorwo turi kindu kimwe, aria mari bururi wa nanja, aria mari mabũrũri ma nanja, aria mari bururi witu wa Kenya, tukorwo turi kindu kimwe na nigetha tukorwo tugitungata turi kindu kimwe. Uguo tukwamba kuheo rwimbo rumwe nigetha twithagathaga kuingira mahoya-ini ma kwambiriria kiumia gitu muthenya wa umuthi, na nitugukorwo turi ihoya-ini rwimbo ruru rugithie na mbere. Nitugukorwo tukihoya ihoya ria Ngai witu atumenyerere, Ngai witu atugitire na aturithie na atutungate thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Na tukorwo tukira Ngai ni thengio tondu na gukinyiria mweri haha December ni kiama kia Ngai na uhotani wa Ngai. Githĩ ndũramenya nĩ andũ aigana mathikĩtwo, githĩ ndũramenya nĩ andũ aigana me mathibitarĩ, githĩ ndũramenya nĩ andũ aigana marwarĩte. Twĩna ũndũ wa kwĩra Ngai nĩ thengio igũrũ rĩa maũndũ mothe. Oho nĩ tũgũkorwo tũgĩthaitha Ngai nigetha etĩkĩre tu gũtwarana hamwe na ithuĩ wiki ĩno na etĩkĩre gũkorwo arĩ Ngai witũ kiumia gĩkĩ maũndũ mothe magĩkĩka thĩinĩ wa ritwa rĩa Jesu. Ũguo tũkũheo rwĩmbo na nigetha rwĩmbo rũrũ ũkorwo wĩ mahoya-inĩ na nĩguo ndĩ mahoya-inĩ, na nigetha tũcoke tũnyitithanie ihoya rĩu na nigetha tũhote kwambĩrĩria wiki ĩno na Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtwĩka wega. Ngai amũrathime mũno na amwĩke wega. Bye bye. Nduga bye bye tarĩu tũrathiĩ. Tukimenyai guitereirio mutirike otheri umurikire andu njira ya iguru mioyo ya ndũrĩrĩ ciothe mumĩonokie. Ũiyũro wa maĩ waiyũrire thĩ, ruhu marĩa nana mahonokirio nĩ nyũmba ya Ngai hamwe na nyamũ iria Jehova thanĩte cingĩrio thĩinĩ. Tigai gũtuĩka ũkĩmenyai gũitĩrĩirio Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Igana rĩmwe na ningĩ mĩaka 70 na mĩaka 5, irathimo ciothe na ũthingu mũingĩ na ũtheru ciatũire ngoro ya Iburahĩmu. Tigai gũtuĩka ũkĩmenyai gũitĩrĩirio Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe
mumionokie ira mutheru usaonirio wagutumature na umiriru Jehova mwirire taruta iratu agurukie ni atheru na ni amure igai gutwika irukimenyai uitiririo ro mutuike otheri umurikire andu njira ya iguru mioyo ya nduriri ciothe mumionokie bara kwa Firauni Jehova mwirire rekia ruthaju tugituika nyamu ya thi ya kugegania igai gutwika irukimenyai uitiririo ro mutuike otheri umurikire andu njira ya iguru mioyo ya nduriri ciothe mumionokie igai gutwika irukimenyai uitiririo ro mutuike otheri umurikire andu njira ya iguru mioyo ya nduriri ciothe mumionokie Ngai witũ nĩ twagũtũgĩria mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ. Ngai witũ nĩ twakwambararia mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũtugi mũingĩ. Na nĩkĩo tũiga wĩ mũtheru Ngai na wĩ mũigua tha. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Jumatatũ, tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ wa mahoya ma hwai-ini. Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ Ngai witũ na wambanĩrĩria hamwe na ithuĩ. Ĩtĩkĩra gũkorwo ũrĩ hinya witũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ na ũtwarane hamwe na ithuĩ. Ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ mwĩhokeku igũrũ rĩa maũndũ mothe Mwathani. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ndahoya kũnyitĩrĩrwo nĩwe na kũgitĩrwo nĩwe nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũtugi mũingĩ. Na tondũ Ngai nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhotani mũnene, nĩ ndahoya kũhotanĩrwo nĩwe Ngai. Na tondũ nĩwe ũtheragia meciria na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ, theria meciria makwa no theria meciria ma athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana cia ngenge. Aya twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV, thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ tũhete wa mahoya ma hwai-ini. Ũtũhete guo nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Jehova, kĩrĩa twĩrirĩirie nĩ kũgitĩrwo nĩwe. Kĩrĩa twĩrirĩirie nĩ kũmenyererwo nĩwe. Na kĩrĩa twĩrirĩirie nĩ wĩhokeku waku ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe. We nĩwe Ngai hinya witũ na nĩwe Ngai thayũ witũ. We nĩwe Ngai mwĩhoko witũ na nĩwe Ngai gĩkeno gitũ. Nĩ twagũthaitha mũno ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, wĩtĩkĩre gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ na ũtwaranĩte hamwe na ithuĩ. Ĩtĩkĩra gũtũiguĩrĩra tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ĩtĩkĩra Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, mũthamaki wa thamaki gũthamakĩra mũikarĩre ũrĩa tũraikara no tũrore ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo. Na tondũ nĩ ũrĩ tha, mũthamaki reke tha ciaku itũkinyĩrĩre. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Kiumia gĩkĩ kuma mũthenya wa ũmũthĩ Jumatatũ, tũrĩ ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwai-ini Mwathani, nĩ twĩharĩirie gũtwarana nawe. Nĩ twĩrirĩirie ũkorwo ũrĩ Ngai witũ. Nĩ twĩrirĩirie ũgitĩri waku na ũhotani waku Ngai. Mũthamaki, thamakĩra mũikarĩre ũrĩa tũraikara nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Thamakĩra ngoro citũ na meciria maitũ na mĩĩrĩ ĩno itũ.
nĩ twĩrirĩirie ũkorwo ũrĩ Ngai witũ na nĩgetha ũtũhotanĩre mbara ciothe. Rũa mbara citũ mũthamaki wa thamaki, reke hinya waku wonekane igũrũ rĩa maũndũ mothe, reke ũtorania waku wonekane igũrũ rĩa maũndũ mothe. Nĩ thengio Ngai, nĩ thengio mũthamaki mũnene wa nene. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ngĩtĩkia hinya na ũhotani wa Ngai witũ nĩ mũingĩ, no tugi wa Ngai witũ nĩ mũingĩ. Ĩtĩkĩra gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, ĩtĩkĩra gũkorwo ũgĩtũiguĩrĩra tha. Twĩiga moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, tũĩ we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Tũĩ we nĩwe ũhotani witũ igũrũ rĩa maũndũ mothe Mwathani, na tũĩ twakũhoya nĩ ũtũiguaga na nĩ ũtũcokagĩria mahoya. Tũĩ twakũhoya Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ ũtũheaga, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twĩ moko-inĩ maku Mwathani tũgĩkwĩra kiumia gĩkĩ nĩ tũrenda ũtũkorwo ũrĩ Ngai witũ, ũtũrane hamwe na ithuĩ, ũtũrute na ũtũthomithie Mwathani, na nĩgetha maũndũ mothe magacĩra na makinyanĩra wega, nĩ tũgũkena mũno na tũkwĩra nĩ wagĩrĩire. Thayũ nĩ waku na gĩkeno nĩ gĩaku Ngai, na ũhotani nĩ waku Ithe wa muoyo. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia, ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Tuge amen. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Yana inya ũmĩrĩrie ngoro, ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru, umbũre ũira wa Gaturume, ngoro ĩtegwĩtigĩra, rora muoyo waku ndũgatuĩke na muoyo wa nyoni ĩrĩa ĩyuaga, athiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ, ĩgate muoyo wayo. Gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu ũtarĩ na maitho, kana tarĩ gũtahwo tahĩtwo nĩ atũmwo a maeni. Ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa ĩrĩa ĩrũmagĩrĩra mũthĩnji, na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo. Nama mũthenya wa ũmũthĩ, mũndũ angĩũra kana agarũrũke, ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio wĩtete na ũtũrĩka, mũthenya na ũtukũ ndinogaga, ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna, na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatithia ta ndĩna guoya, ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikana mũhenie, yana hinya ũmĩrĩrie ngoro, ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru, umbũre ũira wa Gaturume, ngoro ĩtegwĩtigĩra.
asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ngai witu amurathime muno muno na mwike wega, na wega wa Ngai witu ukorwo ri hamwe na inyuĩ maundu-inĩ mothe, na ni wega kwihoka Ngai na gweterera Ngai njĩra-inĩ ciothe. Mwathani arogocwo. Ngwendaga twambe tuingire thiini wa kiugo gĩthĩinĩ wa ibuku rĩa Thama 8, twambĩrĩrie o harĩa ũguo kamũra-inĩ ka 25. Tutigũthoma yothe, tũgũthoma kamũra-inĩ kanini, tũmĩra-inĩ tũnini thĩinĩ wa Thama 8 kwambĩrĩria 25. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua-tha. Mwathani arogocwo mũno. Na nĩngwenda rĩrĩ, tũgĩthoma ibuku rĩrĩ nĩ harĩ maũndũ maigana na tũkwĩruta, na maya nĩ ma ũmũthĩ. Rũciũ rĩ na mũthenya ũrĩa ũngĩ tũgũkorwo twĩ naguo rĩ, Ngai atũhe ũndũ ũngĩ. No tũtiriganĩirwo nĩ maandĩko marĩa tũrathoma me thĩinĩ wa Danieli. Tũtiumĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli, reference ya ibuku rĩa Danieli, no nĩ tũgũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria. Hihi Ngai atũteithie twahota gũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria kiumia gĩkĩ. Mwathani arogocwo. No mũthenya wa ũmũthĩ arĩ mũthenya wa Jumatatũ, na mwaka nĩ gũthira ũrathira, na mwaka ũyũ andũ nĩ magereire maũndũ-inĩ maingĩ mũno, nĩ magereire maũndũ-inĩ maritũ mũno, makagerera maũndũ-inĩ mena ruo mũno, na andũ rĩ, reke njuge atĩrĩrĩ, mahithĩtwo nĩ guoko kwa Ngai. Mwaka ũyũ guoko kũrĩa gũtoranĩtie rĩ nĩ kwa Jehova. Guoko kũrĩa gũgũtoranĩirie ũgakorwo na ũgima ũcio mwega wa mwĩrĩ, ũgakorwo na ũhotani wa Ngai, ũgakorwo na riri wa Ngai, ũgakorwo na gĩkeno kĩa Ngai, nĩ guoko kwa Ngai kuonekanĩte. Mwathani arogocwo mũno. Ũguo nĩ ngwenda twambe tuingĩre hanini thĩinĩ wa ibuku rĩa Thama, nĩgetha ngũhe direction ya ũrĩa tũgwĩka, nĩ tondũ rĩrĩ mbara nĩ nyingĩ, ũru nĩ mũingĩ, na mbara ici nĩ nyingĩ, no ithugundagĩrwo o andũ arĩa mendete Ngai, ithugundagĩrwo o andũ arĩa moimĩranĩtie ngoro na Ngai. Ũru nĩ mũingĩ, no thugundagĩrwo nĩ Saitani o andũ arĩa moimĩranĩtie ngoro na Ngai. Ũguo na ithuĩ nĩ ihinda rĩa gũtuĩria atĩrĩrĩ, Mwathani arogocwo, magongona marĩa tũrutĩte rĩ nĩ metĩkĩrĩkĩte guoko-inĩ kwa Ngai, nĩ metĩkĩrĩkĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Igongona rĩothe ndanaruta rĩ, ndĩ ng'ania wa ng'ania rĩ, ndĩ Githiri wa Nding'ori rĩ, ndĩ Grace Romani rĩ, ndĩ Mbere Gĩtagia rĩ, ndĩ Lila Timo rĩ, ndĩ Josephine Wanjara, magongona macio mothe ndanaruta rĩ, ndĩ Margaret Aston rĩ, ndĩ Margaret Kanyari rĩ, acio the rĩ, Ngai witũ amũrathime mũno na mwĩke wega. Na andũ arĩa angĩ othe tũrĩ nao rĩ, magongona macio nĩ metĩkĩrĩkĩte nĩ Ngai. Hinya ũyũ wa Ngai witũ nĩ wonekanĩte igũrũ rĩa mũtũrĩre witũ, na no ũgũthiĩ na mbere na kuonekana. Mwathani arogocwo. Nĩ twĩtĩkĩrĩkĩte igongona-inĩ, nĩ twĩtĩkĩrĩkĩte kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ wega ona tũgĩthomaga na tũgĩthiana na ũrutani, nĩ wega kwĩhũgũra mwena ũyũ mwena wa ũrĩo, ũkarora mbere ũkarora na thutha, nĩgetha ũkagĩa na ihinda rĩa kũũria Ngai kĩũria. Mwathani arogocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩ, tareke twambĩrĩrie kamũra-inĩ ga 24, nĩgetha ũnyite thĩinĩ wa Thama 8 kwambĩrĩria 24. Nake Jehova agĩka o ta ũguo, gũgĩũka ngi mĩrumbe mĩũru. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ rĩrĩa Ngai haha ũnyite mũno ambĩrĩirie mbara na mũndũ ũgwĩtwo Firaũni, na gĩkĩ nĩ kĩama kĩmwe kĩa iria ciaringirwo thĩinĩ wa bũrũri wa Misiri, nĩgetha mũndũ ũgwĩtwo Firaũni arekererie ciana cia Misiri, cia Isiraeli ithiĩ igatungate Ngai, mohorwo ũkombo-inĩ wa Misiri. Mwathani arogocwo mũno. Nĩkĩ gĩatũmĩte Isiraeli rĩnyitwo mĩgwate nĩ Firaũni, na nĩkĩ gĩatũmire Ngai arekererie ciama nyingĩ ũguo thĩinĩ wa bũrũri wa kũndũ gũgwĩtwo Misiri? Nĩ tondũ wa mũndũ wake one, arĩa mekuona muone, na arĩa mekũigua maigue. Mwathani arogocwo mũno. Bwana asifiwe. Ciama ikĩringwo nyingĩ mũno, ciama itanyihĩire 11, 11 mũgendi wa 11 hau ũguo gatagatĩ-inĩ hau ũguo. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, atĩ nake Jehova agĩka o ta ũguo, gũgĩũka ngi, ndenda wĩcirie ũhoro wa ngi, mĩrumbe mĩũru
igitonya nyumba ya Firauni ona igitonya nyumba cia ndungata ciake naguo bururi wa Misiri naguo bururi wothe wa Misiri ugithuka muno ni undu wa mirumbi iyo yangi bururi ugithuka ni tondu wa mirumbi iyo yangi waikaraga ringi ngona mirumbi yangi ni kuga ciigitutu nona uria njuki ithiaga handu ikombaga tutu uguo ucio ni murumbi wa njuki ngi ciakoragwo ihana uguo na ngiri ciagiuka ria gitiwa uria kionaga ngine ya kumba haha riria kumbaga rimwe ni mirumbi yangi ugokega kugwira kagwira ng'ombe ikagwira kuri ndungata cia Firauni ikagwa nyumba kwa Firauni ikigwa handu hothe mwathani arogocwo na nikiama kimwe kia iria ciaringirwo hindi iyo ciana cia Isiraeli ciohetwo na nigwenda atiriri umenye kiama giki kiaringirwo kia ngiri kiaringirwo gikiama maitho-ini ma Musa no hari ciana cia Isiraeli nikunya ciana cia Misiri nikunyarirwo cianyariragwo ni mirumbi ino yangi no gutire mu Isiraeli watwikire affected ni ciama iria ciothe ciaringirwo hindi iyo ni mundu gwitwo Moses akirwirira uthamaki wa ciana cia Isiraeli akirwirira wiyathi wa ciana cia Isiraeli akirwirira hinya no torania wa Ngai wake urietikitie nigetha andu aya marekererio mathirima-ini magatungate Ngai mwathani arogocwo kamuraini karia ngwenda twambiririe ni twakinya na ndathoma hauguo nigetha unyite na nigetha utaukwo na wona ni Jehova wekire undu ucio ni Ngai warekereirie mirumbi iyo yuke ni Ngai warekereirie ngi icio ciuke naguo bururi ucio githuka muno ni undu wa mirumbi iyo yangi na ngi irekereirio ni Ngai cia bara umenye gutiri kindu gitangi kuangamisha na gutiri kindu gitangi guthumbura kirekereirio ni Ngai gikia bara mwathani arogocwo uguo to nginya Ngai ahuthire riri rirathi iria muhuthagira mukienda kuninana mukienda kuragana to nginya Ngai ahuthire icio to nginya Ngai ahuthire riri mabanga maria mutemenganaga namo nigetha ati mundu anyaririke asa to nginya Ngai atumira matimo maya ino ni mirumbi yangi na yagire nginya muthamaki meciria muthamaki Firauni nekigia nginya aria mari bururi-ini ucio no ndeagiaga mu Isiraeli mwathani arogocwo muno mandiko makoiga atiriri thiini wa kamuri-ini ga 25 Firauni agigita Musa na Haruni akimera atiri thiei mukarutire Ngai wanyu igongona muri o guku bururi uyu riria Firauni onire mirumbi yangi ni yaingiha muno mandiko maroiga atiriri Firauni ndari handu akaire Ngai Firauni athiaga etiranitie mathina maingiha na Ngai wa Musa na Ngai wa Haruni na nioi wona ndeta Musa na ndimuhe chance ya guthii gutungata Ngai wa irima nyingi na thia thaithanirire bururi uyu moko-ini ma Ngai mathina maria mothe mangiteire hinya ni meguthira mwathani arogocwo haha niho ndira twicirie horo waho Firauni agigita Musa na Haruni akimera atiri thiei mukarutire Ngai wanyu no igua Ngai wanyu igongona muri o guku bururi uyu akimeta na akimera ni ametikiria mathie makarutire Ngai wao igongona mari thiini wa bururi wa Misiri mwathani arogocwo nake Musa ri ni gwitikira uhoro wa igongona riri kana guguthia atia icokia ria Musa na Haruni rihana atia Bwana asifiwe ihinda riria turi ariu na aria ithe witu ni ihinda ria gutest maroho nginya ma ariithi aria turi nao na aria maratutungatira thiini wa ritwa ria Jesu Kristo tondu uru wothe ukioneka bara ciothe ikioneka ciroima kigongona-ini kia Ngai thina wothe ukioneka uroima kigongona-ini kia Ngai turarirwo ni mundu gwitwo mutara muhunjia ariaga muhunjia muini ariaga muini muthamaki akiria muthamaki Ngai toro tuteithia muno murimi ariaga murimi muhuri wa biashara ariaga mundu gwitwo muhuri wa biashara Ngai aro tuteithia tawicirie Firauni ni akira niona atiriri mirumbi no ri ndiri kindu kingi kingithengia ona ndiri mundu ungi ungihota guthengia no riri ni gwita Musa na Haruni nigetha ndimere atiriri Bwana asifiwe thiei mukarutire Ngai wanyu igongona muri o guku thiini wa bururi uyu
Oguo nĩ igongona rĩrutagwo nigetha thĩna ũthenge. Nĩ igongona rĩrutagwo nigetha mbara ĩhũahũe. Nĩ igongona rĩrutagwo nigetha ũritũ ũrĩa wĩkuo wa maũndũ ũtuĩke wa kũhũtha no tuĩke wa gũthenga. Na Firaũni nĩ arataũkwo na akamenya atĩrĩrĩ, ti igongona rĩa kũrutĩra ngai cia Baali, ti igongona rĩa kũrutĩra ngai cia mĩhianano, nĩ igongona rĩa kũrutĩra ngai ũyũ wĩtĩkĩtio nĩ Musa na ngai ũyũ wĩtĩkĩtio nĩ Harũni. Mwathani arogocwo mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, na nĩ njũĩ nĩ ũratabarana hamwe na niĩ na nĩ ũrakena nĩ tondũ wa wĩra ũyũ na nĩ ũragoca Ngai. No rĩrĩ, mĩrumbĩ ĩrĩa ĩgũka ya ngiri nĩ tũkũmĩtiria. Mĩrumbĩ ĩrĩa ĩgũka ya ngi ĩnyamarie meciria maitũ na ngoro citũ rĩ, nĩ tũkũmĩtiria ariũ na ithe witũ. Mbara iria ikũrekererio rĩ, nĩ tũgũciĩtiria. Mwathani arogocwo. Nĩ tũgwĩtĩkĩra gũtaũkwo nĩ ũhoro wa mũrutĩre wa magongona rĩrĩa thĩna weha na rĩrĩa ũritũ waingĩha. Nĩ tũgũtaũkwo hihi. Ngai witũ arotũteithia mũno na Ngai witũ arotũhotanĩra. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Kamũra-inĩ ga 26 na nĩ ndĩrenda tũrane hamwe naniĩ. Ta reke tũigue Musa ũrĩa gũcokia. Nake Musa akiuga atĩrĩ, gũtingĩagĩrĩra twĩke ũguo. Nĩ ũndũ wa kĩ? Nĩ ũndũ tũkũrutĩra Jehova Ngai witũ igongona rĩa indo thĩnje. Bwana asifiwe sana. Iria cionagwo ta irĩ thahu nĩ andũ a Misiri. Bwana asifiwe. Kaĩ tũngĩkĩruta igongona rĩa indo ikuonwo ta irĩ thahu nĩ ũndũ nĩ andũ a Misiri magĩtuonaga na matitũhũre na mahiga nyuguto. Na mahiga nyuguto. Mwathani arogocwo mũno. Musa agĩcokeria mũndũ ũgwĩtwo Firaũni akĩmwĩra atĩrĩ, gũtingĩagĩrĩra twĩke ũndũ ũcio ũrenda mũthamaki witũ. Mũthamaki nĩ aheana rũtha, wĩra ũrutwo. Hinya nĩ waheanwo, magongona marutwo. No mũthĩnjĩri Ngai nĩ arũgama ta mũthĩnjĩri Ngai. Musa nĩ arũgama ta Musa. Harũni nĩ arũgama ta Harũni. No iga atĩrĩrĩ, gũtingĩagĩrĩra tũrute igongona rĩa indo thĩnje tondũ rĩtingĩagĩrĩra andũ aya Misiri. Tondũ ikĩonwo nĩ andũ a Misiri rĩ, ikuonwo tarĩ indo ciĩ thahu. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ta reke ngũcokerera rĩngĩ Kamũra-inĩ kau ga 26. Nake Musa akiuga atĩrĩ, gũtingĩagĩrĩra twĩke ũguo. Nĩkĩ? Gũtingĩagĩrĩra tũrute igongona rĩrĩ. Musa taheana gĩtũmi. Gũtingĩagĩrĩra tũthiĩ na mbere na igongona rĩrĩ. No ũkũrĩtĩkĩrĩtie. No ũkũheanĩte rũtha igongona rĩrĩ rĩrutwo nĩ mũthamaki Firaũni. Bwana asifiwe. We ũngĩrwo ũrute igongona nĩ mũthamaki rĩ, no ũrege? Twarie ma. Ũmũthĩ ũyũ mũthamaki witũ wa bũrũri Uhuru Muigai wa Kenyatta oige atĩrĩrĩ, nĩ ndagwĩtĩkĩria ũthiĩ ũrute igongona. No ũrege? Ũngĩteng'era na magũrũ ũthiĩ wathĩkĩre uge wa mũthamaki. Mwathani na ũrũgame na maandĩko. No haha nĩ hagĩa na ngarari gatagatĩ ka mũndũ ũgwĩtwo Musa na gatagatĩ ka mũndũ ũgwĩtwo Firaũni. Na Musa kategori-inĩ ya ũthĩnjĩri Ngai. Na ũthĩnjĩri ũrĩa Musa athĩnjagĩra Ngai warĩ mũritũ mũno tondũ nĩ wa kuohora kĩndũ kĩohe. Bwana asifiwe. Na nĩ tũrĩrikarikĩra rĩrĩ wona tondũ nĩ tũgũcoka haha. Githiro nĩ tũgĩcoka ibuku rĩa gũcokerithia Maathani. Nĩ tũrĩtaũkwo atĩrĩrĩ na nĩguo ndĩrakwĩrire mũthenya ũngĩ. Nĩ tũrataũkirwo Zekaria arĩ mũnabii. Nĩ tũtaũkĩtwo Jeremia nĩ mũnabii mũthemba ũrĩkũ. No tũgũthiĩ tũtaũkwo Isaia arĩ mũnabii mũthemba ũrĩkũ. Nĩ tũgũtaũkwo Musa arĩ ũtungata-inĩ wa Ngai. Bwana asifiwe. Na gatagatĩ-inĩ ka Musa nĩ arũgama na ũtungata-inĩ ũrĩa ahetwo nĩ Ngai. Na nĩ arũgama no iga atĩrĩrĩ, gũtiagĩrĩire gwĩka ũguo. Nĩ mũthamaki waheana marũa yes, no nĩ tũgũkararia. Mwathani arogocwo. Nĩ tũgũkararia. Gũtingĩagĩrĩra twĩke ũguo. Musa nĩ arega. Bwana asifiwe. Na akararia mũthamaki Firaũni. Aheana gĩtũmi kĩrĩkũ? Musa warega nĩkĩ? Nĩ ũndũ tũkũrutĩra Jehova Ngai witũ igongona rĩa indo thĩnje. Indo iria tũrutagĩra Ngai witũ igongona rĩ, nĩ mbũri, nĩ harika, nĩ thenge cia gũthahũra mawĩhia na mawaganu, nĩ ndũrũme, nĩ ng'ombe, nĩ indo icio thĩnje. No nake Mũmisiri
arũthĩrĩria igongona rĩrĩa rĩrarutwo rĩ, ekuona indo ici irarutwo rĩ, anga nĩ indo ciĩ mũgiro, anga nĩ indo ciĩ thahu, anga nĩ indo itagĩrĩire, egũkua atĩa? Bwana asifiwe sana. Na indo ici nĩcio mũndũ ũgwĩtwo Mũmisiri onaga irĩ thahu. Ngai nĩ akũhe roho wa ũgĩ, na akũhe roho wa ũmenyo, na akũhe roho wa ũtaũku, nĩgetha ũtaũkwo indo iria ũrutaga igongona nĩ kũrĩ andũ angĩ marona ciĩ thahu, tondũ nĩcio irũgamĩtie wĩra wa Ngai, nĩcio irũgamĩtie hinya wa kĩgongona kĩa Ngai mũtũra muoyo. Mwathani arogocwo. Amisiri no kwenda marenda gũthiĩ na mbere na kuoha Aisiraeli, no kwenda marenda gũthiĩ na mbere na kũhatĩrĩria Mũisiraeli, no rĩrĩ ũrĩa andũ aya mekĩte, no wĩra ũrĩa andũ aya marutĩte, Mwathani arogocwo mũno, nĩ wĩra mũritũ na nĩ wĩra ũronekana maitho. No rĩrĩ haiya, mũthamaki wa Misiri rĩ, arũgama gatagatĩ-inĩ rĩ, na nĩ ndaimono. Ũririkane mũthamaki wa Misiri nĩ ndaimono. Firauni rĩrũgamagĩra Saitani, hau ũnyite mũno. Firauni rĩgĩtaũrwo na Kĩhibirania nĩ Saitani. Bwana asifiwe sana. Saitani ĩno, ndaimono ĩno nĩ yarũgama, no ĩrenda gũtigĩrĩra nĩ yathana wathani wa Ngai wa Musa na Haruni, na gũtingĩkĩhotekeka. Bwana asifiwe. Gũtingĩhotekeka. Musa ona ndaregaga nĩ tondũ wa indo ici cia kũruta igongona, no waruta authority. Ngai ũyũ athiĩ akarutĩrwo igongona nĩ mũthamaki wa nduma. Mwathani arogocwo. Nĩ hinya wohoi wa mĩhianano. Saitani ndangĩkũhe rũtha akwĩre ũthiĩ ũkarute gĩcunjĩ gĩa 10. Saitani ndangĩkũhe rũtha akwĩre ũthiĩ ũkarute sacrifice, nĩ tondũ Ngai waku nĩ abatarĩte igongona kũrĩa irĩma-inĩ. Saitani ndangĩkũhe rũtha. Mwathani arogocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Na hau unyite na ũtaũkwo, na kĩu unyite na ũmerie. Saitani ndangĩkũhe rũtha akwĩre rĩu nĩ wagĩrĩirwo nĩ ũrute igongona rĩa kuohora nyũmba yaku. Ndangĩkũhe rũtha Saitani, tondũ nĩoĩ hinya wa igongona. Musa akĩmenya nĩguo igongona nĩ rĩkĩagĩrĩire, no nĩ ngũkararia mũgambo wa mũthamaki ũyũ, gũtigatuĩke nĩ ndaimono cinjathire, thiĩ kĩrĩma-inĩ ngarutĩre Ngai wakwa igongona. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩ ithe witũ, na ngwĩciria nĩ wambĩrĩria gũtaũkwo na nĩ wambĩrĩria kũnyita ũrĩa Ngai arenda. Bwana asifiwe. Atĩ nĩ ũndũ tũkũrutĩra Jehova Ngai witũ igongona rĩa indo thĩnje iria cionagwo ta irĩ thahu nĩ andũ a Misiri. Nĩ ũĩ andũ a Ngai monekaga marĩ aritu, andũ a Ngai monekaga ta matarĩ ũgĩ, andũ a Ngai monekaga ta matarĩ akuũku, no harĩa moneka ta makuũkĩra rĩ, Firauni ageragia kũmakiria, Firauni ageragia kũmacontrol, Firauni ageragia kũmonia gũtirĩ ũndũ moĩ. Mwathani arogocwo. Ndũgetĩkĩre gũtawarwo nĩ ũthamaki wa nduma, ndũgetĩkĩre gũtawarwo nĩ ũthamaki wa Saitani, ũhũthĩrĩte njĩra ya ũgĩ na njĩra ĩhithĩte mũno, ũgĩkuonia ũrĩa ũbatiĩ nĩ gũtungata Ngai waku, tondũ hau nĩho tũrĩ na mũndũ wa kũigua igue, mũndũ wa kũnyita nyite. Na ũthamaki wa nakinya hau na rebo ya nakinya ĩyo, bara nĩ kũritũha ĩritũhaga, no ndĩritũhagĩra athĩnjĩri. Bwana asifiwe sana. Ĩritũhagĩra kĩrĩa kĩohe, na tondũ na ithuĩ twĩ na hinya wa kuohora, na nĩ tũkuohora ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, tũtiethikĩrĩria mĩgambo ya Firauni agĩtuonia ũrĩa tũgũtungata Ngai witũ. Tũtiethikĩrĩria mũgambo wa ndaimono wĩnyihĩtie mũno, tondũ nĩ weta Musa na igua, tondũ nĩ weta Haruni na igua, na rĩu wambĩrĩria kũheana direction. Ta imagine Firauni akĩheana direction ya kũrutĩra Jehova Ngai igongona, na ũririkane Firauni no. Nĩ tũratawarwo nĩ ũthamaki wa nduma ũrĩa tũkũinĩra Ngai witũ tũtekũmenya. Nĩ tũratawarwo nĩ ũthamaki wa nduma ũrĩa tũgũtungata Ngai witũ tũtekũmenya. No nginya tũkararie tuge no. Asa, indo ici tũrutaga rĩ, nĩ mũcinegenagĩra. Indo ici tũrutaga rĩ, nĩ muonaga ta itagĩrĩire. Indo ici mũrutaga rĩ, ithuĩ tũrutaga ciĩthĩnje na muonaga ta irĩ thahu, inyuĩ a Misiri. Mwathani arogocwo.
Ngai witũ arotũteithia ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Nĩngwĩciragia ũhoro wa Musa na njĩra nditũ mũno, ngarigwo atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩatũmĩte Firaũni ende gũikarĩra Musa ũguo? Thiĩ ũke ũthaithanĩrĩre, rũciũ nĩngareka mathiĩ. Thiĩ ũke ũthaithanĩrĩre, rũciũ nĩngareka mathiĩ. Nĩtũkwĩohorania na ũtungata wa kũritũhĩrio nĩ arĩa marĩ igũrũ ritũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na tũtigwĩtĩkĩra. Nĩtũkũrega ariũ na arĩ ithe witũ. Mũthamaki wa thamaki egũtungatwo ũrĩa atariĩ, negũtungatwo ũrĩa ahana, negũtungatwo ũrĩa kwenda. Gũtarĩ andũ matũikarĩire mũtwe makontrol kiugo gĩkĩ, makontrol roho mũtheru wa Ngai, na makontrol ũthamaki ũrĩa twĩ thĩinĩ waguo. Toguo Firaũni endaga gũkontrol Musa, no ihinda rĩgĩkinya Musa akiuga capital N-O, capital no. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩngenagio nĩ kiugo kĩa Ngai na nĩkĩnjokagia muoyo. Na nĩwaigua nginya ngĩambĩrĩria kũhandĩra kwĩra mbaĩ, nginya mĩrĩ gĩtagia njũria, wĩ sawa mũndũ wa Ngai. Mwathani arogocwo nĩ kũnoga tuoka tũtengerete mũno twĩna Reverend, nĩgetha tũtikae gũthũkia mathaa maya. Na Ngai witũ no mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, tareke tũcokere kamũrĩ-inĩ ga 26 nĩgetha rĩu ũthiĩ ũtaũkĩtwo wega no nyitĩte rĩa mũico. Nake Musa akiuga atĩrĩ, gũtingĩagĩrĩra twĩke ũguo, gũtingĩagĩrĩra, gũtingĩagĩrĩra gwathĩkĩra mũgambo wa ndaimono gũtwĩra ũrĩa tũgũtungata Ngai witũ. Reke Ngai witũ arie. Ngai witũ nĩ ekwaria, Ngai waku nĩ ekwaria, Ngai waku nĩ ekũhotana. Mwathani arogocwo. Ngai waku nĩ ekwĩgocithia, tondũ gũtingĩagĩrĩra twĩke ũguo. Firaũni aroiga haha Musa nake nĩ atararĩkia, no tũtikuongerera kana tũkĩrutarute, tũtikae kũrutarutwo mũtĩ-inĩ wa muoyo kana tuongererwo matũhũhũ. Mwathani arogocwo. Gũtingĩagĩrĩra, gũtingĩagĩrĩra twĩke ũguo. Mwathani arogocwo. No Firaũni ũmenye nĩ aheana marũa atĩ mathiĩ makarutĩre Ngai wao igongona. Ũguo rĩ, haha ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, Firaũni ehithĩte na haha thutha wa Musa, arenda igongona rĩrutwo, tondũ nĩramenya mũruti wa magongona nĩ rĩkwamũkĩrwo. Tondũ ti athĩnjĩri Ngai othe marutaga magongona makamũkĩrwo nĩ Ngai, ti ahunjia othe marutaga magongona makamũkĩrwo nĩ Ngai. Na hau mũnyite wega na mũthikĩrĩrie. Ona ti othe meĩtaga ma evangelist na ma apostle na ma bishop na ma reverend makoragwo marĩte nĩ Ngai. Angĩ nĩ kũiyĩra, nĩ Elias Kefa. Aingĩ arĩa twĩ nao nĩ Elias Kefa, na Ngai agĩtũteithie. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũtugi. Firaũni nĩ kwĩhitha ehitha na kĩrĩkanĩro gĩkĩ, ehitha na kĩrĩkanĩro gĩkĩ, ehitha na haha thutha na ndũkahumbĩke, ehitha na haha. We Musa, thiĩ mũthaithanĩrĩre na mũthiĩ mũrutĩre Ngai wanyu igongona, nĩgetha kĩ? Mĩrumbĩ ĩno ya ngi ĩthire, mĩrumbĩ ĩno ya ngi ĩmũthengere. Wona thĩna ũyũ wathira-rĩ, Firaũni egũkĩriganĩrwo. Firaũni nĩ Firaũni tu. Reke ngwĩre, ona ũngĩhumba kanyau nguo, no kanyau. Ona ũngĩthambia mbarathi ndĩkomaga gĩtanda-inĩ, ona ĩkuaga thamaki. Mwathani arogocwo. Ona ũngĩthambia ngui no mĩhumbe gakuo kega ũmĩkĩre atĩ tũkuo twa ndori ũguo, no ngui. Bwana asifiwe. Kĩrĩa ĩkoragwo ĩhithĩtwo nĩ guoya hĩndĩ ĩyo yahumbwo gakuo kana kanyamũ ũguo. Bwana asifiwe. Firaũni nĩ atige kwĩhitha, nĩoimire amenye Ngai wa Musa nĩ Ngai, na amenye Ngai wa Isiraeli nĩ Ngai, na ndathakagwo nake. Na Firaũni ndahotire kũraga Musa. Ndiũĩ mũmakagio nĩkĩ andũ a Ngai. Firaũni ndahotire kũraga Musa. Ũreciria nĩ kwenda tangĩendete kweheria Musa nĩgetha atige kũmũgia. Ũmũthĩ ũyũ Firaũni rĩ, maretha andũ araitĩrĩria maguta nĩgetha mamorage, mamatinie ngingo, nĩgetha ũthingu ũyũ ũtige kuonekana, nĩgetha wĩra ũyũ ũtige gũthiĩ na mbere, nĩgetha hinya ũyũ wa Ngai witũ ũtige gũthiĩ na mbere. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩ ihinda rĩa gũthaitha Ngai na tũkararie Firaũni na tũmwĩre ona gũtũraga ndwĩhota gũtũraga Firaũni, tondũ ithuĩ tũrĩ ahithe na tũrĩ akuĩra mũtharaba-inĩ. Mwathani arogocwo. Musa akiuga gũtiagĩrĩire ũguo, gũtiagĩrĩire, haiwezekani na haitawezekana gũthiĩ tũiguĩte mũgambo wa Firaũni
to nĩ kwĩhithĩte na thĩna ũrĩa wĩkuo bũrũri-inĩ na arenda thĩna ũcio wathe ngari akegũtha gĩthũ niĩ ona nĩ ndĩmaheaga rũtha rĩrĩa megũthiĩ kũruta magongona ma Ngai wao niĩ mokaga kũrĩ niĩ kũhoya ũteithio niĩ mokaga kũrĩ niĩ kũhoya mbeca cia rĩrĩ cia kũgita kanitha nĩ Firaũni nĩ eganaga ũguo ici kanitha itiakaga tũtarĩ kuo ici citiakaga tũtarĩ kuo nĩ mũgambo ya Firaũni na nĩ tũbatiĩ kũmĩkiria mĩgambo ĩno ariũ na arĩ ithe witũ na nĩ tũbatiĩ kũmĩkararia na tuge gũtingĩagĩrĩra ũguo ariũ na arĩ ithe witũ mwathani arogocwo magĩka kaũndũ o gothe ndũini no nginya ngĩtwo nĩ kanitha ũcio nĩguo maitũ agĩthomaga nĩguo baba agĩthomaga na nĩ mamenyaga ndakiumĩra ũguo nĩ ndonire ũtheri rĩu magĩka maũndũ rĩ niĩ no nginya manjĩte rĩu ona uinamagĩrĩrwo ta Ngai ona nĩ ũkontrolaga kanitha ũrĩa gwaku nyũmba mũhunjia ndikwendaga ngĩti wekĩre hau ngwendaga mũkinyie hau kĩanda hau ndĩronire hau mũhuro ũcio ũguo nĩguo Firaũni ehithĩte na Firaũni nĩ ehithĩte igongona-inĩ na Firaũni nĩ ehithĩte nginya ngoro-inĩ cia andũ na meciria-inĩ ma andũ no ndũgetĩkĩre gũkontrolwo nĩ Firaũni mwathani arogocwo nĩ wega winie mũtu haiya Firaũni gũtiagĩrĩire ũguo mwathani arogocwo Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ mwĩhokeku gũtingĩagĩrĩra ũguo gũtingĩagĩrĩra twĩke ũguo nĩ ũndũ tũkũrutĩra Jehova Ngai witũ igongona rĩa indo thĩnje iria cionagwo ta irĩ thahu nĩ andũ a Misiri kai tũngĩkĩruta igongona rĩa indo ikuonwo ta irĩ thahu nĩ andũ a Misiri magĩtuonaga na matitũhũre na mahiga nyuguto mwathani arogocwo na tondũ mekũrũa nĩkĩ andũ aya Misiri mekũrũa nĩkĩ mekũrũa nĩ tondũ rĩrĩ marakĩmenya igongona rĩa Mũisiraeli no nginya rĩrĩamũkĩrwo marakĩmenya mona Mũisiraeli ambata harĩa kĩrĩma-inĩ aturie maru etane Jehova Nisi etane Jehova Jire etane Jehova Tisikenu etane Jehova Lafa Jehova Salom nĩ ekũiguo ũguo rĩ ũragani ũgũcoka thĩinĩ wa moko-inĩ ma Amisiri mahũre andũ aya na mahiga nyuguto nĩgetha mamanine na ti nĩ tondũ nĩ ũndũ wa ũndũ ũngĩ nĩ tondũ nĩ maramenya thĩinĩ wa igongona rĩrĩa mararuta nĩ rĩkwamũkĩrwo igũrũ kwĩ Ngai mwathani arogocwo nĩ kũrĩ andũ meharĩirie kuoya mahiga manene mũno mahũre kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV nĩ tondũ nĩ maramenya igongona rĩrĩ na kĩgongona gĩkĩ no kĩrĩrũgama na rĩu matirenda gwĩtĩkia ũguo nĩguo kũrĩ hingũriai maitho mwĩrorere ũrĩa Ngai witũ ahotanagĩra arĩa ake endete thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo thiĩ na mbere na kuoya mahiga thiĩ na mbere na kuoya hiũ thiĩ na mbere na kuohia andũ mĩkĩra-inĩ ya njĩra no Ngai nĩ mũhotani mwathani arogocwo atĩrĩrĩ nĩ Musa woiga na nĩ maandĩko tũrathoma na tũrathoma thĩinĩ wa ibuku rĩa thama rĩ na gĩthũngũ nĩ ibuku rĩrĩkũ nĩ tondũ wa mafiraũni marĩa mataiguaga gĩkũyũ na matanyitaga gĩthũngũ na matanyitaga gĩthweri thama nĩ ibuku rĩrĩkũ ta maandĩkĩre hau ũhoro-inĩ mũmere nĩ Exodus na thĩinĩ wa ibuku rĩa thama rĩ nĩ thama chapter 8 ũrore ibuku rĩaku kana nĩguo rĩroiga kĩrĩkanĩro gĩaku kana nĩguo kĩroiga kana nĩ kĩa Bishop kĩroiga ũrĩa ekwenda mwathani arogocwo mũno mahiga makoywo Musa akĩona ici mũndũ ndathiĩ kũrĩa kĩrĩma-inĩ kũruta igongona tondũ igongona rĩakwa no rĩrĩtĩkĩrĩka nĩ tondũ wa Ngai ũrĩa nyendete na Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake mwathani arogocwo aya andũ mekuya mahiga mahũre nyuguto Bwana asifiwe iga mahiga thĩ wĩ Mũisiraeli wĩ Mũmisiri iga mahiga thĩ wĩ Mũfiraũni tondũ kĩrĩa Musa oigĩte nĩ egũkinyia ona athiĩ agĩkenenganagĩrĩria moko-inĩ ma Harũni athiĩ agĩkenenganagĩrĩria moko-inĩ ma Joshua ũira wa ma nĩ atĩ nĩwe wamarutire ũkombo-inĩ gĩkundo kĩrĩa kĩarĩ kĩnene nĩwe wakundũrire mwathani arogocwo thĩna ũrĩa warĩ mũritũ nĩ Musa waworotire na agĩtigĩrĩra nĩ wathira ariũ na arĩ ithe witũ Bwana asifiwe atĩ mekuya mahiga matũhũre nyuguto mahiga matũhũre nyuguto ũguo na nĩmenya ũrĩa andũ kwanja moĩ gũikia mahiga ũmũthĩ ũgũkuoywo mahiga ma rithathi tuoherio gũkũ mĩkĩra-inĩ ya njĩra
umuthi ugukuoyo mahiga ma mibanga tuoherio gukumikira-ini ya njira no ni ngugoca Ngai uyu utarekire Isiraeli rihurwo na mahiga ucio niwe Ngai uria njitikitie na Ngai uria njaragia uhoro wake na Ngai uria turahunjia kigongona-ini gia Theophilus TV mwathani arogocwo tiga kumakio ni mahiga githĩ ndĩrona haha Musa akĩgweta uhoro wa mahiga nyuguto taingira thĩinĩ wa New Testament wone uria monirie Stefano Gangambute no nĩ tondũ ihinda rĩake rĩarĩ ikinyu mwathani arogocwo akiuragwo nĩ tondũ wa kĩgongona kĩa ũiru kĩrĩa kĩarũgamire thĩinĩ wa mũndũ ũgwĩtwo thĩinĩ wa mũthamaki ũcio ũragire Stefano ndĩraririkana ũrĩa etagwo na ndiendaga kũgweta ũndũ serious itekũririkana wega no nĩ ngũtuĩria tondũ ũragirwo thĩinĩ wa ũthamaki Stefano Paulo nĩ ngũririkana Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha Bwana asifiwe Musa akiuga atĩrĩrĩ indo icio cionagwo rĩ indo icio ithuĩ tũrutagĩra Ngai witũ rĩ andũ arĩa monaga ciĩ thahu kawĩra gaka tũrutaga ge kanini rĩ haiya anga no gature andũ anga no kararake andũ anga no maigue thĩna mwathani arogocwo na nĩ kani mwathani arogocwo kagongona kani ka 50 ndarukangu kaigana itarukangu tukambata kirima tugakarutira Jehova Jire gakarara kandu makambiriria kuoya mahiga igongona riria urutite rigetikirika ri ririkana nikio huragwo na mahiga kwanyu mucii tondu igongona riaku nirietikirikire tondu igongona riaku niriaiguirwo mwathani arogocwo ririkana kagana karia wari warutire na thogora na ruo runene muno kagana kau wona gatage kanini ka 50 kau wona gatage kanini niko karugametie wira wa Ngai mwathani arogocwo muno gagitikirika maitho-ini ma Ngai igongona riaku rigitikirika maitho-ini ma Ngai naho hari igongona riarutirwo Ngai akirekereria warie nake Firauni akiruthiriria haiya kandu amagongona mao megwitikagirwo kandu amagongona mao megukinyagirira Ngai wa Isiraeli riu ni hindi aretha mahiga when it is too late mwathani arogocwo nigetha thatie Muisiraeli no Musa nionete andu no marituikiria mahiga mwathani arogocwo andu no marituhura na mahiga wona igongona ritu rietikirika no menye Musa matiakirutaga indo iri thahu Muisiraeli ndari aruta kindu gi thahu no ni arenda kuonia muthamaki ugwitwo Firauni ati andu aya tondu monaga indo citu ta cie thahu monaga indo citu ri ta itari kiene monaga indo tu ta tutari wira tungirutira Ngai ni turi wira tungirutira Ngai ri mahiga Ngai witu rotuteithia ni Musa woiga haha ni uranyita muno na mwari witu ni Musa woiga haha atiriri ati na matituhure na mahiga nyuguto nikiurioria mwathani arogocwo Ngai witu arotuteithia na Ngai witu arotuhotanira oguo igongona riaku rietikirika igongona riaku nirikuiguithia Saitani uru na riiguithia Saitani uru wiharirie kuoherio kuria bara-ini wiharirie kuohio kuu riu hindi no ni mahiga na megui na matimu umuthi uyu niku andu ni ogi ni micinga na hiu cia njora na gwikirirwo ndawa kuri urathie na microphone cia hunjia guthukio na hunjia mwemenyerere muno makanitha-ini ona media house-ini nyingi twemenyerere muno kuria wetwo interview kabuthiage na microphone yaku tondu Saitani ni eharirie kunina kigongona na guthatia kigongona thiini wa ritwa ria Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno Ngai witu arotuteithia na atuhithe na Ngai witu atuhotanire ndigukaira na ndigukahuthia nigetha unyite kagongona gaka wona waruta gakaramu gaka ni kaigana ria twende na ndiwe nguriirwo ati gaka ndirarathimiro nako ni mutumia uyu wako gwitwo Reverend Lecho na Ngai akurathime Reverend Lecho gaka tugagetikirika haria wathi wakaigirira manyeki maria moima ho Ngai agathengia igongona rikamukirika ona ho akambiriria kuma gia kuria na gia kunyua hakambiriria gutherema Firauni akirite riria akamenya ri ni riria uimiria mutwe na warugamia mutwe akamenya igongona ria andu aya ri ona tondu tugaga igongona indo ici ciao marutaga cie thahu ri ni cietekagirwo ni Jehova makoya mahiga ukakumuthurwo mahiga ma mugongo Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha tuketuhe rwimbo nigetha tuingire thiini wa kamuraini ga 27 na twi thiini wa kigongona gia Theophilus TV murata wa Ngai
kigongona kiria Ngai witu atuhete nie nawe nigetha tumutungate na twarie kiugo giake. Firauni akiendaga na atekwenda, Amisiri makiendaga na matekwenda, twarie kiugo kia Ngai uria wa iguru ni tondu ithuĩ nie nawe uthikiriirie turi Aisiraeli na ni ithuĩ twititwo nigetha tugatungate Ngai wa irima-ini. Ni ithuĩ twititwo nigetha tugatungate Ngai wa kuria mahiga-ini na ngurunga-ini. Ni ithuĩ tuthuritwo na tukamurwo na tugaitĩrĩrio maguta tung'eng'ane na Firauni ona agĩtũheaga rũtha no hinga wa gũthiĩ gũtungata Ngai wa irima-ini. Ngai nĩ atũteithie na atũhe ũũgĩ na atũhe ũtaũku ariũ na arĩ ithe witũ na atũhe ũũgĩ wĩhithĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Twĩ thĩinĩ wa mwena wa YouTube na Bishop John Githiri na twĩ live, na twĩ thĩinĩ wa fan page, na twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, na nĩ ndĩretĩkia atĩrĩrĩ rũgendo rũrũ Ngai witũ nĩ ekũrũhũthia. Rũgendo rũrũ rwitũ Ngai nĩ ekũrũhũthia tu nĩ tondũ nĩ Ngai na nĩ tũkũhĩgĩrĩra. Githĩ ndona ha Musa nĩ ohĩgĩrĩra oiga atĩrĩ andũ tondũ nĩ moigaga mbũri ici ciĩ thahu-rĩ, tondũ nĩ moigaga ng'ombe citũ ciĩ thahu-rĩ, tondũ nĩ moigaga maũndũ maitũ me thahu-rĩ, twathiĩ kũruta magongona maya-rĩ tondũ nĩ megwĩtĩkĩrĩka, obvious nĩ megwĩtĩkĩrĩka tondũ kĩndũ kĩrĩa Ngai amũrĩte na agatheria nĩ atheria na kĩndũ kĩrĩa Ngai athurĩte nĩ athura. Igongona ritũ rĩetĩkĩrĩka-rĩ, githĩ andũ matiĩtũhũra na mahiga nyuruguto? Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ arogũtĩa, Ngai witũ arogwĩcithia nawe na Ngai witũ arogwĩka maũndũ manene mega na motugi. Igongona rĩrĩa tũkũruta kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus TV-rĩ, menya nĩ rĩgwĩtĩkĩrĩka na nĩ ihithe thakame-inĩ ya Jesu Kristo na nĩ rĩkũraraka nginya nyũmba ya thoguo ĩrĩa yakuohire, nginya nyũmba ya maitũguo ĩrĩa yakuohire, nginya nĩ rĩkũraraka arĩa mareciragia ta makũninĩte, arĩa mareciragia ta mohete nguo ciaku cia ũhonokio igaikio iria-inĩ, arĩa mareciragia ta magũkunĩka, nĩ ũgũkunũka rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na rĩrĩ ti ihinda rĩa gwĩtigĩra ariũ na arĩ ithe witũ, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwaria ũhoro wa Ngai, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũhunjia kiugo kĩa Ngai, kwĩrekereria moko-inĩ ma Ngai, ũtekũmakio nĩ ũrĩa Firauni aroiga, ũtekũmakio nĩ ũrĩa Amisiri mariuga, ũhoro wa igongona rĩaku, ũhoro wa kagongona gaka gaku marahũthia, gaku nĩ kanini, kagongona gaka gaku marahũthia-rĩ nĩ kĩrĩ nene hagĩtuĩke kĩnene na nĩ kĩrĩ hunja thĩ yothe kĩmenyekanage gĩkĩ nĩ kagongona kambĩrĩirio na 50, kagongona kambĩrĩirio na 10, arabu kĩrakũra kĩratuĩka kĩgongona kĩa Ngai wa Isiraeli. Mwathani arogocwo. Moko maku nĩ marathime, maitho maku nĩ marathime, mwĩrĩ ũcio waku nĩ mũrathime, moko maku matihunithagia na mahandĩte harĩa hagĩrĩire. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tokorwo nĩ mahunithagia to gũkorwo na ndingĩrĩ rebo-inĩ ĩyo ndĩ, ndũngĩrĩ rebo-inĩ ĩyo ndĩ, ona niĩ ndihunithagia, nĩ ngoragwo na spirit ya growth, ndũngĩkinyĩte hau ũkinyĩte spiritually. Ũguo Ngai akũrathime na gwĩke wega. Reke tũheo rwĩmbo na Ngai witũ atũhotanĩre nĩgetha tũcoke tũingĩre mũraini wa 27. Kemenyai kuitereirio mutirike otheri mumurikire andu njira ya iguru nioyo ya ndũrĩrĩ ciothe mumĩonokie. Mũiyũro wa maĩ waiyũrire thĩ, Nuhu marĩa nana mahonokirio nĩ nyũmba ya Ngai hamwe na nyamũ iria Jehova thanĩte cingĩrio thĩinĩ. Tigai gũtuĩka iruke menyai mũitĩrĩirio roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ nioyo ya ndũrĩrĩ ciothe mumĩonokie.
igana rimwe na ningĩ mĩaka 70 na mĩaka 5 irathimo ciothe na ũthingu mũingĩ na ũtheru ciatũire ngoro ya Iburahĩmu igai gũtuĩka itũkĩmenyai gũitĩrĩirie roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie rĩũira mũtheru mũcaonirio wa gũtũma tũre na ũmĩrĩru Jehova mwĩrire taruta iratũ agũrũkie nĩ atheru na nĩ amũre igai gũtuĩka itũkĩmenyai gũitĩrĩirie roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie bara kwa Firaũni Jehova mwĩrire rekia rũthanju tũgĩtuĩka nyamũ ya thĩ ya kũgegania igai gũtuĩka itũkĩmenyai gũitĩrĩirie roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie igai gũtuĩka itũkĩmenyai gũitĩrĩirie roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie tigai gũtuĩka itũkĩmenyai atĩ nĩ mũitĩrĩirie roho mũtuĩke ũtheri ĩta njĩrai atĩrĩrĩ Firaũni arĩ gĩthukĩ harĩ ciana cia Isiraeli Amisiri marĩ gĩthukĩ marĩ ithukĩ harĩ ciana cia Isiraeli Mwathani arogocwo tondũ nĩ kũgiria magiragia andũ aya mahĩtũke Ĩni wĩti andũ aingĩ makenaga nĩ hau ũrĩ lebo-inĩ ĩyo rĩ nĩ kũrĩ nginya andũ a bamĩrĩ yanyu matakenaga moragio ũngĩkwĩte ũthikwo ũthenge thĩ ĩno tondũ nĩ ũmairagia ngoro nĩ ũrĩ ũgĩire na nguo cia magarũrĩra merĩ nĩ ũrĩ ũtheremire nĩ ũrĩ wakire kanyũmba na karĩka nĩ ũmairagia ngoro Mwathani arogocwo mũno ũguo no ũguo nginya na wĩra wa Ngai ũtariĩ nĩ kũrĩ andũ matakenaga nĩ kuona wĩra wa Ngai ũgĩthiĩ na mbere na nĩguo Firaũni atariĩ ndakenaga nĩ kũigua Isiraeli mathiĩ gũtungata Jehova njĩre Ngai wa irĩma nyingĩ matiakenaga Ngai witũ nĩ atũteithie na nĩ kũrĩ andũ matakenaga nĩ wĩra wa Ngai ũkĩrũgama maiguaga ruo mũno tondũ moya atĩrĩrĩ tarĩo mangĩkorwo me itugĩ cia andũ othe andũ matungate meandathagia mace na gũtingĩhotekeka tondũ rĩngĩ meka ũguo moko mao rĩ nĩ ũkũnungĩrĩrwo njegeke nĩ manungaga njegeke mambararia moko mao rĩ matiumaga maũndũ mega Ngai nĩ atũteithie atũhe andũ atheru na andũ matarĩ na roho wa ũiru na andũ matarĩ na roho wa kũhatĩrĩria na andũ matarĩ na roho wa wara ta ũyũ warĩ wa Firaũni kũheneria mũndũ ũgwĩtwo Moses ũkamusa ndeciria atĩrĩrĩ mũthiĩ mũgatungate Ngai mũthiĩ mũkarutĩre Ngai wanyu kũrĩa igongona Firaũni agĩkũhe rũtha rwa gũthiĩ kũruta igongona Mwathani arogocwo Ngai witũ arotũteithia nake Musa akĩmenya ũyũ ndetĩkĩra rĩ
niwe uritwathaga uria tuguthi gutungata Ngai. Na riri Ngai ucio roiga tukarutire igongona ri indo citu ithuĩ Isiraeli ri turutaga indo thinje na maigaga ciĩ thahu na ciĩ mugiro. Uguo kwina maundu tutaranyitanira na andu aya. Kwĩ maundu tutekunyitithania na uthamaki wa nduma. Kwĩ maundu tutekunyitithania na uthamaki wa Saitani. Kwĩ maundu tutekunyitithania na Firauni. Na niturakuona Firauni. Niturona Firauni murimi wa matunda, tukona Firauni muhunjia, tukona Firauni murithia wa mahiũ. Niturakuona Firauni o harĩa uri na level ĩrĩa uri no turakuona na tukamenya wi Firauni, no tukamenya wira waku ni kunina, wira waku ni kuhukia, wira waku ni guthatia wira wa Ngai na kuoha andũ a Ngai na kuhenia andũ a Ngai. Mwathani erogocwo. Ngai witũ arotuteithia ariũ na arĩ ithe witũ na tutaukwo tutikae kudominatwo meciria-inĩ maitũ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Firauni. Ngoro-inĩ citũ tutikae kudominatwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Firauni. Mĩkĩre itũ ya maũndũ Firauni ndagatuĩke dominator. Mwathani erogocwo. Bwana asifiwe sana. Take tuingire thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 10:27 githĩ kwĩra hakiri ciakwa ciuma thĩinĩ ibuku rĩa Nehemia kamũra-inĩ ga 10 nĩ tondũ nĩrĩo ngũbangĩte ũhoro wa mũthenya wa ũmũthĩ. Tũgũthiĩ rũgendo rwa mĩthenya 3 werũ-inĩ tukarutĩre Jehova Ngai witũ igongona tugeke o ta ũrĩa arĩtwatha. Ũguo we Firauni tiwe ũgũtwatha. Firauni ndũrĩ na rũtha rwa gũtwĩra rĩrĩa tũgũthiĩ kũruta magongona kana rĩrĩa tũtegũthiĩ kũruta magongona. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩwe ũgũgwatha. Kĩgongona-inĩ kĩrĩa ũgũstick thĩinĩ wakĩo nigetha uhote kumutungatira. Ngai witũ niwe ũgũgũthura akwĩre hurũka haha ũndungatĩre wĩ rungu rwa iburi rĩrĩ, wĩ rungu rwa kĩgongona gĩkĩ. Mwathani arogocwo. Na nĩ Ngai ũgũgwatha, nĩ Ngai ũgũgũthura na ti Firauni ũgũgwatha. Firauni nĩ agwathĩte mĩaka mĩingĩ, nĩ akuohete mĩaka mĩingĩ, nĩ ũmũrutĩire wĩra wa kũrenga nyeki, wa gukia ndoro ya maturubarĩ. Nĩ ũrutĩire Firauni maũndũ maingĩ mũno, nĩ wĩkĩte maũndũ maingĩ mũno, nĩ wĩkĩte maũndũ maingĩ mũno kwa Firauni. Rĩu nĩ ihinda rĩa ume kwa Firauni ũthiĩ ũgocithie Ngai wa irĩma-inĩ. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ariũ na arĩ ithe witũ. Musa nĩaria na agĩa na icokio ihoreru kũrĩ ciana cia Isiraeli. Na nĩ njũĩ ndĩciragia ta kũrĩ makenaga maigua Firauni nĩetana bas rĩu mũthĩ nĩ gũkwagĩra mbuyu rĩ, mbuyu ĩgĩtirwo nĩ mũthamaki. Aisiraeli makĩaria cieng'i ya hĩndĩ ĩyo hihi. Mwathani arogocwo. No Musa akĩmera atĩrĩrĩ, kaba tũthiĩ rũgendo rwa mĩthenya 3 twehere gũkũ tũraherwo tũrutĩre magongona kuo. Weherere Firauni na ũthamaki wake. Rũgendo rwa mĩthenya 3 nĩ kuga nĩ ũkũingĩra mahoya-inĩ mĩthenya 3 ũthaithe Ngai. Mwathani arogocwo. Mĩthenya 3 werũ-inĩ, mĩthenya 3 ũtekũrĩa na ũtekũnyua, mĩthenya 3 wĩhurĩirie mũhu nĩ tondũ wa kũrakario nĩ authority ĩno Firauni arenda kũheana na kuonania tarĩ we ũrĩa athanaga ũrĩa Ngai egũtungatwo na kwenda gũtua nowe ũngĩheana rũtha rwa Ngai atungatwo na kwenda gũthondeka nowe ũngĩheana authority ya ũrĩa magongona mekũrutwo. Musa akiuga nĩ kaba tũthiĩ rũgendo rũrũ werũ-inĩ mĩthenya 3. Mwathani arogocwo. Tũthiĩ rũgendo rwa mĩthenya 3, rũgendo rwĩna nyota, rũgendo rwĩna mathĩna. Tũthiĩ kaba tũthiĩ magũrũ tũtarĩ iratũ. Bwana asifiwe sana. Tukarutĩre Ngai witũ igongona tugeke o ta ũrĩa we arĩtwatha, no ti ũrĩa tũgwathwo nĩ mafirauni marĩa marenda kudominate kĩroho thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya. Gũtikara ũguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Musa akĩrega, arathiĩ na mbere na kũrega. Na ithuĩ nĩguo twĩtĩkagĩra raithi, na ithuĩ tũkungaga ũguo tũgetĩkĩra raithi. Na ndũkanamake nĩ andũ arĩa magũthiganaga, ndũkanaigue wĩna thĩna nĩ mũndũ wothe ũgũthiganaga, tondũ riboti no nginya ĩkagĩa na mũndũ wa gũkinyia atĩ mũndũ ũcio nĩ mũrathime rĩu, mũndũ ũcio nĩ mũndũ wa Ngai, nĩgetha mũnabii mũthuri mũkũrũ mbũrũrũke oige nĩ ngũraga mũndũ ũyũ wa Ngai umĩte Juda.
na andũ arĩa magũthiganaga nĩ andũ arĩa marĩ hakuhĩ nawe mũno na andũ arĩa ũĩ mũno. Ona anabii a Ngai atene mathiganagwo nĩ thigari ciao. Ona ithuĩ no tũthiganwo nginya nĩ andũ arĩa tũrutaga wĩra nao, marĩ aitũ, marĩ agĩkũyũ, no mamũthigane, onawe no magũthigane. Na matiheagwo tũbeca tũingĩ. Judas athigana Jesũ kaya heirwo tũthendi tũigana. Ĩno ĩ thendi 30 nyonaga tarĩ 10 cents. Githĩ maandĩko matiuga thendi 30? Anga nĩ thikio itigane tũreka mathabu macio. Na harĩa andũ nyonaga makĩnjĩkĩra mathabu wega. Ngai toro tũteithia ariũ na ithe witũ. Na ndũkae gwĩtigĩra na ndũkae kũmaka. Nĩ ũrĩa ũrathiganwo nĩ andũ arĩa marĩ anyu. Nĩ mĩario ĩrĩa mararia igũrũ rĩaku. Ndũkae kũmaka. Nĩ igongona rĩaku rĩtĩkĩrĩku. Nĩ igongona rĩaku rĩtĩĩtwo igũrũ. Mwathani arogocwo. Nake Musa akĩmenya ihinda nĩ rĩakinya rĩa gũkararia mũthamaki na kũmwĩra we tiwe ũrĩ nyamũragĩra mĩthenya ĩrĩa ndĩthiaga gũtungata Ngai wakwa. We tiwe ũrĩ njethaga rĩrĩa ndĩambataga irĩma-inĩ kũrutĩra Ngai wakwa igongona. Tiwe ũrĩ njethaga Musa. Firaũni. Musa akĩrega. Akiuga tiwe ũrĩ njethaga mũthee, sio wewe utanitawala mimi. Bwana asifiwe sana. Na haha nĩho wonaga andũ aingĩ makĩhĩngĩcithania makinya. Mwathani arogocwo. Nĩ ndĩkwĩra nĩ makinya make hau wĩkĩre no kururĩre. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone andũ aingĩ magĩkua magĩthira nĩ kwaga gũtaũkwo wathani wa mũndũ wa Ngai na wathani wa Firaũni. Mwathani arogocwo. Ngai toro tũteithia. Korwo nĩ makanitha mamwe moragio mangĩtũra thĩ ĩno marĩ moiki na gũtingĩhotekeka no nginya Githiri ahingũre wake, ũcio nake ahingũre wake, ũcio nake ahingũre wake, twarie kiugo kĩa Ngai. Rĩu naguo ũhoro ũcio rĩngĩ woima nako no rĩngĩ na maũndũ mangĩ no makũrigithie. No tareke tũcoke kamũrĩ-inĩ ga 27 na twĩha andũ a Ngai tũrathoma kũ? Twĩ hamwe ariũ na ithe witũ, twĩ thĩinĩ wa rĩrĩ wa ibuku rĩa Thama. Na njũririe atĩrĩ, Thama ĩtagwo atĩa na Gĩthũngũ? Nĩgetha rĩrĩ mũndũ no athiĩ thomere, tondũ rĩngĩ mũndũ no arage kũigua Gĩkũyũ, no ũthiĩ wĩthomere rĩa Gĩthweri. Thama na Gĩthweri ngwĩciria nĩyo ĩtagwo Kutoka, na ngwĩciria na Gĩthũngũ ngo ndirahĩtia ĩtagwo Exodus, okorwo ndirahĩtia. Na nĩ Exodus chapter 8 verse 25, no twambĩrĩrie 24. Kutoka sura yake ni ya 8 mstari wa 24. Na rĩu twĩ thĩinĩ wa rĩrĩ, Bwana asifiwe, wa kamũrĩ-inĩ ga 27 tũgũthiĩ rũgendo. Musa atua matua tũgũthiĩ rũgendo rwa mĩthenya 3 werũ-inĩ tũkarutĩre Jehova Ngai witũ igongona. Bwana asifiwe. Tũgeke o ta ũrĩa arĩtwatha, no ti ũrĩa tũrĩathwo nĩ Firaũni, ti ũrĩa tũrĩathwo nĩ ya Misiri. Mwathani arogocwo. Firaũni ndũgũtawara intaneti ĩno, ona ũngĩhakana ndũgũtawara thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ gũkuo thikwo na Ngai atigwo arĩ o Ngai hamwe na rũciaro rwaku rwethwo rwage. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũmisiri ndũgũthigana wĩra wa Ngai, tondũ nĩ ũiragio ngoro nĩ magongona marĩa Mũisiraeli arutaga rĩ, ikara ũirĩte ngoro, tondũ no nginya makinyanĩre na no nginya marũgame ũrĩa Ngai arenda, na no nginya marutĩke ũrĩa hinya wa Ngai ũkũrekererio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Mwathani arogocwo. Ndwĩtũgia ndũngĩtũgia. Mwathani arogocwo. Na wakorwo nĩ ũnorete hiũ no ũre ũige ciagũrenga nyeki ya gwakunja, tondũ mĩciĩ nĩ gũtuĩka maganjo, nĩ ikarenga na aruti a wĩra. Mwathani arogocwo. Jesũ erire mũndũ ũgwĩtwo Petero acokie rũhiũ njora, atige kũrenga andũ matũ, tondũ nake Petero nake no agũthekie, arengaga andũ matũ maiguage nakĩ, na nĩ marenda kũigua ũrĩa mũgambo ũrathiĩ. Mwathani arogocwo mũno. Cokiai hiũ njora, cokiai matimũthegi, bũrũbũrũ cokiai kũrĩa ikomboragwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku.
tuguthie rugendo rwa mithenya 3 werũ-inĩ tukarutire Jehova Ngai witũ igongona tugeke o ta uria aritwatha. Haha niho harangenia na ndikane haragũkenia uria ni harangenia na ndikane urataũkwo uria ni ndirataũkwo. Ũguo tutigũthikĩrĩria mũgambo wao wa Firaũni na tutigwathĩkĩra mũgambo wa Firaũni. Tutigũthikĩrĩria mĩgambo ya Amisiri, tũgũthikĩrĩria mũgambo wa Ngai. Na nĩ kaba tume haha tũraheo handũ haraganu wega na handũ hanoru. Tũthiĩ werũ-inĩ, tũthiĩ rũgendo rwa mĩthenya igana 3, tũthiĩ tũgĩthaithaga Ngai nigetha tũkarutĩre Jehova Ngai witũ igongona na tũthikĩrĩrie na matũ maitũ tũigue ũrĩa we gwathana. No ti Firaũni ũkũheana rũtha rũrĩa Ngai egũtungatwo, ti Firaũni ũkũheana rũtha rũrĩa Ngai ekũrutĩrwo igongona. Mwathani arogocwo. Haleluya, haleluya. Wala asifiwe. Nĩ mwathiaga kanitha kwanyu rĩngĩ mũkerwo mũrute ũira, real team nĩ njũĩ nĩ marĩ mĩtugo ĩyo. Mũrĩaga ciana cia Ngai, mũrĩaga rĩngĩ hamarĩtwa njĩtagwo Lilian Jelly Timothy ndĩ mũhonoku. Mũrĩaga harĩ twathiaga nake wetagwo Magondu oigaga mũrĩaga ng'ondu cia Ngai. Ona rĩmwe nĩ ariganĩirwo kĩo mũrĩaga mbũri cia Ngai na nĩ kanitha. Ũira ũcio nĩ ũkwehera, nĩ ũgimarĩte. Mwathani arogocwo. Wambagĩrĩria harĩa wana-inĩ ũgoka ũkũrĩte. Nĩkĩo Paulo oiga rĩrĩa ndarĩ mwana ndekaga ta mwana, no rĩu tondũ ndĩ mũndũ mũgima ndĩreka ta mũndũ mũgima na ndikagia ngundi ta ngũhũra rũhuho. Ũguo agĩikia ngundi rĩ, haiya nĩ kiugo kĩu nĩ kĩritũ. Ndaikagia ngundi ta kũhũra rũhuho. Na nĩ ndũngĩgũtha njogu na ngundi na ndũngĩgũtha Wambũi mũrĩndũ na ngundi. Ũguo nĩ mũndũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Paulo angenagia mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũigua tha. Nĩ mwetĩkĩra tũgũthiĩ rũgendo rwa mĩthenya 3 werũ-inĩ tũkarutĩre Jehova Ngai witũ igongona tũgeke o ta ũrĩa arĩtwatha. Rekei kĩgongona gĩkĩ kĩa Ngai gĩathwo nĩ Ngai. Rekei kĩgongona gĩkĩ kĩa Ngai gĩa Theophilus TV gĩtawarwo nĩ Ngai. Ndingĩhota gũgĩtawara tondũ nĩ kĩgongona kĩa Ngai. Reke mwene hinya gĩtaware. No ihinda rĩrĩ nyitĩte mũthĩgi, ihinda rĩrĩ nyitĩte mũthĩgi ta mũthĩnjĩri Ngai mũnene. Nĩ ngũtigĩrĩra wĩra wa ava nĩ watĩĩo na nĩ wagocithio. Nĩ ihinda inene thĩ ĩno ahunjia mahakĩtwo ndoro, nĩ ihinda iraihu ahunjia mahakĩtwo gĩko. No nĩ ngũrega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, Ngai ũrĩa wĩ thĩinĩ wa andũ ake agocwo na onekane. Na ahunjia mahunjie ta ahunjia, athĩnjĩri Ngai marute wĩra wa ũthĩnjĩri, atungatĩri marute wĩra wa ũtungatĩri thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na mũndũ ũrĩa wĩna matũ ma kũigua nĩ akĩigue. Ũririkane na harĩa kũgurĩrĩria 10 na kĩ? Kũgurĩrĩria 10 na icio. Kũgurĩrĩria 10 na icio rĩu kamera nĩ ndĩramenyire kũrora. Ndĩrarutagwo nĩ Reverend Lecho akĩnjigaga ũguo mamũtwe mamũtikanende kuona mani modeli tũngĩrutwo kũrora kamera njigagwo ũguo. Ikara haha gĩthire. Ngomio wariororete harĩa na ndũkarore harĩa. Ngerwo harĩa no ũrore tondũ hena kamera harĩa ndũkarore tondũ ĩrĩa nĩ yaku. Nĩ wĩra mũritũ. No Ngai nĩ aũhũthagia. Tarĩ mamu wanyu na nĩ wa mĩaka 60 no ũthiĩ kũmũruta driving. Rĩu niĩ nĩ ngĩkũrire rĩ, githĩ ndwamenya no kũgerageria kũrutwo kũiga mũtwe ũguo. Ndĩmuone wega. Nake Firaũni akiuga atĩrĩ, nĩ ngũreka mũthiĩ nĩguo mũkarutĩre Jehova Ngai wanyu igongona werũ-inĩ. No rĩrĩ, menyai mũthiĩ kũraya mũno, ona niĩ rĩ, hoerai Ngai. Haleluya. Ndĩrenda wone ũhinga wa mũthamaki ũyũ wetagwo Firaũni. Bwana asifiwe sana. Ũhinga wa mũthamaki ũyũ wetagwo Firaũni. Ũhinga ũyũ nĩguo wĩna atungatĩri arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, arĩa marĩ thĩinĩ wa igongona-inĩ, nĩguo wĩna atongoria, nĩguo wĩna andũ mĩciĩ-inĩ. Ũhinga ũyũ wa Firaũni nĩ ngũkĩmwĩtĩkĩria mũthiĩ na mũkĩndirikane. Ndirikane nĩ mwatũnganaga na andũ rĩngĩ kwanyu mũgĩthiĩ kanitha magakwĩra atĩrĩrĩ, tũrĩ o hamwe ngoro-ĩ, no mĩĩrĩ ĩtarĩ hamwe. Ndirikane nĩ wakorereirie ũguo. Mũkĩhoere-ĩ, tũrĩ o hamwe ngoro, nĩ tũnyitanagĩra ngoro, anga nĩ inyitanagĩra nĩ mwĩrĩ ũtarĩ hamwe. Ngai toro tũteithie. Firaũni ngwĩciria marutĩte ũhoro ũyũ haha. Firaũni nake nĩ amera atĩrĩrĩ, nake Firaũni akiuga atĩrĩ, nĩ ngũreka mũthiĩ.
niguo mukarutire Jehova Ngai wanyu igongona werũ-inĩ kũu mũrakĩenda gũthiĩ. Gĩkĩ nĩ kĩnyũrũri. Haleluya. No Ngai witũ nĩ mũthamaki wa thamaki. No rĩrĩ, menyai mũthiĩ kũraya mũno ona niĩ rĩ, kĩhoerei Ngai. Ũririkane mũgambo ũyũ nĩ waririo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Herode. Njĩrai kũrĩa gakenge karĩ, na niĩ thiĩ ngagaturĩrie ndu ngakagoce. Ũcio nĩ Herode. Thamaka mũthamaki akĩnyũrũria ũthamaki wa ithe Ngai. Ona inyuĩ mũkĩhoere Ngai. Nake Herode oigire atĩa? Nĩrĩmĩrĩirwo nĩ ũgeta twa, na andũ acio ũgeta twanja tama, ona no matũgiaga ona ũmũthĩ. Matwĩraga gũkura rũcinĩ, gũkoira ũtukũ. Moiga gũkura ũtukũ, atĩ ũtukũ anga gũgũkorwo, ũgakora nĩ kwagarũranio. Mũini ũmwe agĩteithio nĩ Ngai akiuga atĩ namo maprofesa marĩ wabici-inĩ ciao makĩina ũũgĩ wao, Ngai arĩ igũrũ no gũtheka thekaga. Mwathani arogocwo. Atĩ nake Firaũni akiuga atĩa? Firaũni akiuga atĩrĩ, nĩngũreka mũthiĩ. No menya renda gũthondekwo atĩa? Niwe waheana authority. Nikĩo gĩtũmaga wone mũhunjia ngĩpikire andũ othe mendaga gũkorwo. Niĩ nĩ ithe wa kĩroho wa Bishop John Githiri. Nĩ niĩ nyina wa kĩroho wa Bishop John Githiri. Nĩ niĩ tata wa kĩroho wa Bishop John Githiri. Nĩ niĩ guka wa kĩroho. Ũkarigũrĩu waciarĩtwo no. Nĩ niĩ tata wa kĩroho wa mĩrĩgĩtagia. Nĩ niĩ guka wa kĩroho. Ũgetanio we. Rĩu Firaũni haha nĩ gĩtĩ aretha. Niĩ akĩrĩ niĩ ndametĩkĩririe mathiĩ makarutĩre Ngai ũyũ igongona kũrĩa irĩma-inĩ. Ona akĩrĩ niĩ ndetĩte Musa ngĩmwĩra Musa ũka. No ndaramenya Musa nĩ aregire. Musa ũkai haha Musa mwena Harũni. Thiĩi mũkarutĩre Ngai igongona. Bwana asifiwe. Thiĩi mũkarutĩre Ngai igongona Musa. Musa akiuga ai. Gũtingĩagĩrĩra twĩke ũguo. Mũthamaki witũ. Tondũ rũrĩrĩ rũrũ rwaku nĩ rũgũtũnyũrũria. Andũ aya aku nĩ megũtũhũra na mahiga nyuguto tondũ magongona maitũ no marĩtĩkĩrwo. Rĩu ningĩ nĩona hau nĩ haritũha. Ũyũ ningĩ. Saitani okaga kahora atarĩ mahĩndĩ. Ngoro-inĩ cia arĩa atheru nĩgetha athũkie wĩra wa Ngai. Na nĩendaga gũtuĩka nĩwe wathanire. Ndiũĩ kana nĩũmenyaga ũguo. Saitani nĩendaga gũtuĩka nĩwe wathanire. Na nĩendaga kũmenya kana nĩ araiguo. Na kana nĩ arathikĩrwo. Rĩu ningĩ haha nĩoka. Nake Firaũni akiuga atĩrĩ, nĩngũreka mũthiĩ nĩguo mũkarutĩre Jehova Ngai wanyu igongona werũ-inĩ. Ta igua nĩambĩrĩria gwĩkĩra condition. Katangĩtiga gwĩkĩra condition ĩno. No rĩrĩ, menyai mũthiĩ kũraya mũno. Nĩ ndĩrenda gũikara handũ ndĩramuona nĩgetha ngaharũrũkĩrwo nĩ anointing ĩyo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ndĩrenda gũikara handũ ndĩrarũthĩrĩrio ũguo ngamuona. Niĩ ndĩrenda gũikara ngĩmuonaga niĩ Musa. Mũtigathi kũraihu mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũtigathiĩ kũraya mũno. Ona niĩ rĩ, hoerai Ngai. Ĩtanjĩra atĩrĩrĩ. Firaũni arĩ serious. Nĩ kũrĩ andũ mena roho ũyũ wa Firaũni. Na roho ũyũ nĩ ũkwendwo ume thĩinĩ witũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Hoerai Ngai. Musa ndekwaga kũhoya, ndekwaga gũtungata, ndekwaga kwaria na Ngai. Tondũ wendi wa Musa ti ũrĩa Firaũni aroiga, ta ũrĩa ciana cia Isiraeli ikuma ũkombo-inĩ. Ndũkamakio nĩ ũrĩa andũ maroiga, ndũkamakio nĩ ũrĩa andũ marearia, makio nĩ ũrĩa Ngai acirĩire gwĩka igũrũ rĩa mũtũrĩre waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndĩramakio nĩ ũrĩa kanitha wa Ngai ũtarĩ ihinda rĩrĩ na ũrĩa gũikara ihinda rĩrĩ. Ngai anjĩtĩkĩrĩtie kwarĩria andũ na rĩrĩ tu, kwarĩria andũ na arĩa atatũ. Ngai ndeithia ndikae kũmisiusi meciria maya, ndikae kũmisiusi andũ aya, ndikanekĩrwo ihiga rĩa gĩthĩi ngingo. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ arotũhotanĩra ariũ na arĩa ithe witũ, na Ngai witũ arotwĩka maũndũ manene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, na Ngai witũ atũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Teke tũcokere kĩnyũrũri gĩkĩ kĩa Firaũni. Nake Firaũni akiuga atĩrĩ, nĩngũreka mũthiĩ nĩguo mũkarutĩre Jehova Ngai wanyu, ti witũ, Ngai wanyu igongona werũ-inĩ. No rĩrĩ, menyai mũthiĩ kũraya mũno. Mũtigathiĩ kũraihu mũno.
tondu kwina oda ya maturubari ukite, kwina oda ya nyeki ukite, kwina ng'ombe cia zero grazing irabatara kurengerwo nyeki iyo, na kwina oda hetwo nene muno ni ndi Firauni na mwathie muno guikara kuria magongona-ini macio ma Ngai ucio wanyu, mwathie muno guikara magongona-ini macio, oda iyo maya bururi wa nanja hetwo ya gwaka maturubari macio uchumi ni guthuka. Ngai witũ arotuteithia ari na ari ithe witũ. Ngai amurathime muno muno na mwike wega na muigano ni wega no tugi wa Ngai na kiugo kia Ngai kimutongoragia muthenya no tugo na ndamwitiria security ona ni ndeitiria security na kigongona giki ndagitiria security iria yumaga guoko-ini kwa Ngai uria uri hinya. Ithuĩ tutigukua na tutikuragirwo bara, tutikuragwo ni mitino ya barabara, tutigukua ni mitino ya mwaki, tutigukua ni tondu wa kuragwo na hiũ cia njora. Ithuĩ tugakua ni ukuru nigetha tuture tuteithagia Ngai uria watwitire na uria watuthurire thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Na tutihurwo na mahiga nyuguto, ndwihurwo na mahiga nyuguto ni tondu wa igongona riaku gwitikirika, ni tondu wa iheo ciaku gwitikirika na kwamukirwo kigongona-ini kia Ngai. Hinya no tugi wa Ngai uroge iguru riaku. Igongona riria riothe ukuruta ni rigwitikirika na ni rikwamukirika giti-ini gio thingu na gio theru, na hinya wa Ngai ni ugukorwo uri iguru riaku, na ni rigukuhe ugitiri, na ni rikuhe kigongona giki ugitiri thiini wa ritwa ria Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno. Hati ona nie ri hoerai. Take tuthome Kamũranĩ ga 29 nigetha turikie. Nake Musa akiuga ũũ, ni ndagithie na ni nguhoya Jehova niguo mirumbe ino yangi yeherere Firauni na ndungata ciake ona andu ake o rucio. No riri ni kaba Firauni atige gucoka gutuhenia. Ithe ndũona Musa ni amenya akigiria andu mathie makarutire Jehova igongona. We Firauni ari maheni moru muno. Maheni ri ni wara. Githe ndikwirire Firauni uthamaki wake ni wa nyoka. Firauni ni kuga nyoka okorwo nduri wataukwo ni uthamaki wa nyoka, tondu nyoka niwe henanagia. Nyoka niyo i maheni, niyo i wara. Ona ungirota na nyoka urarota na roho wa wara, roho wa maheni, roho wa sosara na roho wa maundu maingi matiganite mogo na uraguri. Mwathani arogocwo muno. Musa ni oiga Firauni atige gucoka gutuhenia ithuĩ tutire ihĩĩ ciake, tutire airĩtu ake, tutire anake ake. Ithuĩ ni atige gucoka gutuhenia. Mwathani arogocwo. Maandĩko makoiga atĩrĩ thĩinĩ wa Kamũranĩ ga 30 twathomakie 29. Nake Musa akiuga ũũ, ni ndagithie na ni nguhoya Jehova niguo mirumbe ino yangi yeherere Firauni na ndungata ciake ona andu ake o rucio. No riri ni kaba Firauni atige gucoka gutuhenia akigiria andu mathie makarutire Jehova Ngai igongona. Firauni ahenanagia, ni ngwendete muno nie na ni nyitiriire muno Bishop John Githiri, na nyitiriire muno Reverend Lecho, ndimaiguaga makoragwo haha ngoro-ini ni maheni. Ona igua mundu agikwira ni atwendete muno, oigua kwaja mundu agikwira ati twi ngoro-ini yake ukamaka. Ni maheni ma Firauni. Aingi ao ni maheni ma Firauni, no hinga na wara. Mwathani arogocwo muno. Kamũranĩ ga 30 Musa agikiuma he Firauni akihoya Jehova. Kamũranĩ ga 31 nake Jehova agika ota uria kiugo kia Musa giatarie, agikieheria mirumbe iyo yangi yume kwa Firauni na kwa ndungata ciake ona kwa andu ake, na gutia tigarire ona imwe. Ngai tũrĩa ũtũraga muoyo, we waiguire ihoya ria Musa ukieheria marumbe maya mangi mbere ya maitho ma thũ cia Musa na mbere ya maitho ma thũ cia ciana cia Isiraeli. Niwe twĩtĩkĩtie na niwe tũhoyaga na niwe tũiguaga. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twehererie ruo rũrũ, twehererie mathĩna maya, twehererie ũritũ ũyũ, nigetha rĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩkumio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nacio thũ cia kiugo gĩaku, nacio thũ cia wĩra waku, Jehova mũthamaki wa thamaki, ta ũrĩa ũtũraga muoyo,
hotana no tuhithe tondu itengeranagia na ithui ituhura na mahiga nyuguto iroria tungikuite tuthikwo niciihitite ikuo niciihitite guthatia no tondu ni ugitagira na tondu ni uturagia muoyo mwathani otoguo Musa oirwo ni Musa no gitikira kweheria marumbe na mahiga maya turaikirio tuthengerie ni tondu ni uri hinya na ni tondu ni uri uhoti mwathani rwirira kigongona giki ni tondu ni giaku reke gitikae guthatio na marumbe reke gitikae guikirio mahiga netho cio horo wa ma ni aria metuaga ario na ari aithe witu na tio na aria metuaga ni anyihu muno na aria metuaga ni matwendete no ni tho cia kiugo giaku twetigithukania nao na bara ciothe mangibanga oru othe mangibanga micemanio yothe marabanga na cikaro ciothe maikarite na iria meguthii na mbere guikara kuma muthenya wa Wednesday Ngai tori uturaga muoyo ni ndaharagania cikaro ici thiine wa ritwa ria Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru aria marathugundira kigongona giki uru na aria marathugundira Jehova uru twetigithukanetie nao Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru na riri muthamaki wa thamakira wira uyu ni tondu ni waku we watoranirie Musa ni tondu ni wamwitite wamuhotaniire ni tondu ni aguthaithaga no kamuigua wamuthikagiriria ni tondu ni agwathikagira nake ndithie ciana cia Isiraeli gukuigua na guguthikiriria makaga guthikiriria migambo ya Firauni makaga guthikiriria migambo ya Amisiri akiendithia ciana cia Isiraeli gukuigua na gugwathikira mwathani arahura ituge cia kunyitirira wira uyu arahura ituge cia gutunyitirira na mahoya na njira ino neri engi na tondu mahiga ni moe mwathani we uturaga muoyo we uikarire gite gio thingu na gio theru thamaka ni tondu wira uyu ni waku tuhonokia muthamaki wa thamaki rwirira kanitha waku mahinda ma marigiririo ni tondu ni uri na thu nyingi Firauni ni ehithite muno ona no aramukira irathimo tukirekereria no arenda kuhoerwo tukiambata irima-ini no ni we thugundite thugundo njuru ya guthugundira Moses maundu moru mari na Haruni no ni ngugutia we Ngai wa iguru ni ngugutia we Ngai wa Isiraeli tondu ndwatiganeirie Isiraeli ndwaconorire Musa moko-ini ma Firauni ona ithuĩ tũtiĩconoka na andũ aya matiĩconoka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu gatagati-inĩ ka andũ arĩa mamehithĩire gatagati-inĩ ka andũ arĩa mahakagwo nĩgetha maneane mĩoyo ya andũ aku Jehova andũ aya matiĩnyitĩkana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru tũtiĩnyitĩkana na tũtirionekana nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa hinya waku mĩrimũ ĩngĩrekererio kuma kusimu setup ciothe ingĩkwo na ingĩbangwo cia mĩtino ya barabara nĩndeganĩte nacio mwathani na ngacitherũrũkania ndaithĩtio nĩ hinya wa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndahitha kĩgongona gĩkĩ thakame-inĩ ya Jesu Kristo ndahitha ndungata na ngombo ya wĩra kũrebererio thakame-inĩ ya Jesu Kristo ndehitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũno wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno na andũ aya matwĩroreire na matũthikĩrĩirie ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũno wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno mĩbango mangĩbangĩrwo nĩ ndai mũno nĩ ndamĩbangũra ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ nĩ ndaharagania magongona ma Firauni nĩ ndaharagania magongona ma Amisiri magongona ma nyoka ĩno nene gwĩtwo Firauni nĩ ndamaharagania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũno wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ũhotani nĩ waku hotanĩra andũ aku tũteithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti twĩiga moko-inĩ maku Ngai tũĩ ũgitĩri ũrĩa mwega umanaga na kũrĩ we ũhotani mwega umanaga na kũrĩ we thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ twĩrĩtwo tũtikanetigĩra imakania cia thĩ twĩrĩtwo tũtikanaguoyohio nĩ thĩ na nĩkĩo tũrakwambararia na tũkoiga wĩ mũtheru na wĩ Ngai wĩ Jesu njamba ĩrĩ ũrũme nĩ twakwambararia na nĩ twakũnenehia ndahitha thuria na atumia aya na anake na airĩtu na ciana cia ngenge moko-inĩ maku marĩithie mwathani ũmatungate no mamenyerere na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho rekei tuge amen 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 tareke ndĩkio no ngorwo nĩ twacererwo kamũra-inĩ ga 32 nake Firauni ona hĩndĩ ĩyo nayo
akiumia ngoro yake ona ndaigana kureka andu mathie. Githĩ nduona nĩ wara, nĩ maheni no hinga, na nikĩo ndakwĩra Firaũni rĩgĩtaũrwo nĩ nyoka. No tũgũthiĩ na mbere na gũthoma ũrĩa Ngai egũtũteithia na tũthikĩrĩrie ũrĩa Ngai witũ egũtwatha. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Good night, bye bye. Nĩ ndĩmwendete, mũtũhoere mũno na ithuĩ tũmũhoere mũno. Mũhoere kĩgongona gĩkĩ mũno na nĩ gĩkuohora arĩa othe mohetwo. Onawe wohetwo nĩ ũkuohoka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, tondũ twĩharĩirie gũtungata Ngai wa Isiraeli. Mwathani arogocwo. Ngai ũtarĩ ũhinga, Ngai ũtarĩ rũmena, Ngai ũtabangagĩra andũ ake kũragwo na rũhiũ rwa njora kana na mĩcinga, Ngai ũtaninaga andũ ake, Ngai ũhonokagia andũ ake, na Ngai ũtharaga andũ ake. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa tũrahunjia. Bye bye, good night. Mwathani wakwa thĩna nyota werũ-inĩ, ng'aragu na nyota nĩ mũingĩ ma, nĩngwĩrirĩirie na nyota mũnene ma, ndũire na kĩeha nĩ ũndũ wa wĩra waku, ndaririkana ng'enda cia thĩna, ndungata ciaku itũraga na mĩnoga. Mwathani wakwa Baba taririkana mũthenya warĩ wa mbara nene, twatiganĩirie ndungata na maithori, nĩnjũĩ wega thũ ciakwa na ciaingĩha, kĩeha na ihoru ciandigicĩria, guoko-inĩ gwaku ndĩna kĩrĩgĩrĩro. Nawe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna gĩkeno, ndeithia ndikae kũriganĩrwo, wĩ mwĩhokeku mũteithia wa arĩa atheru. Mũthenya wa kinya wa Mwathani, gekĩrwo thũmbĩ hamwe na andũ arĩa atheru. Mwathani wakwa thĩna no ta werũ-inĩ, ng'aragu na nyota nĩ mũingĩ ma,